Isha ikuhe tauni siya keno na kafati ne siyegere ide iga da gora ni siya makorofia. Kumana na gukurago wa tauni si siyere. Edio na kurio uguogwa gutegisho rokire ya kiu managana kuhihuo kwa makorofia gukoreto guweke hegesha kenene. Imwe siya iga da isi ige diego tagi kogeke kwa reine ya kihiu muere muena wagataga. Ni ũndũ ũrĩa arĩa methaga ũboco wao wa o mũthenya kuma kwarĩ-inĩ ici matetetie na njĩra nene kuona rĩu werekeire kũmaitĩra mũtu tondũ nĩ wokaga rĩngĩ magaita ũtukũ tũtiramenya tondũ ithuĩ tũtigagĩrĩra rĩngĩ nĩ twahũra mahiga twatiga andũ othe nĩ twainũka tũkaigua maĩ nĩ maraitira ũtukũ mangĩkorwo matigũtũteithia tũkũmenya tũkũungana na ithuĩ tondũ andũ aingĩ gũkũ tũteithanie ngari icio twameona rĩngĩ ona tũtuona mahiga icoka na kũu nĩ gĩko kĩracoka gũikũrũka nginya reri-inĩ na rũĩ-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ rwa kabũkũ kũrĩa ona rũhonge rwa reri kiumia gĩthiru rwanĩrĩire kũrũgamia thabarĩ cia mũgithi kuma Nanyuki gũthiĩ Nairobi nĩ ũndũ wa gũthũka kwa reri mwena ũyũ wa Kĩhiu Mwĩrĩ na Thĩka MCA wa gũkũ Kakuzi Mitubiri nĩwe Steven Muigai orotete wathani wa matũra sub-county-inĩ ĩno ya Ithanga Kakuzi o hamwe na rũhonge rwa marĩa matũrigi ciirie Neema Muranga ACC daheire solution gĩkinyĩra DCC daheire solution actually OCS tondũ nĩwe ũnguhĩrĩrie mũno ndathiĩ kũmwĩra ũhoro ũcio na kũmwĩra agirie ngari cingĩre gũkũ ciũke ciite gĩko OCS ũrĩa aranjĩra nĩ njarie na acio mena kũu igũrũ tondũ we ndarĩ na hinya ngakĩamba ngamenya atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ rĩ tondũ nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbeca iheanagwo nĩ aya moka gũita ngeciria no nginya gĩkorwo nĩ iragayanwo na nĩ aya maratuĩka ndĩmahũrĩre thimũ kana ndĩmarĩrie tondũ ona twaria nao andũ acio nĩ ũraigua nginya maregerete nema arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũgitĩra ithuĩ twĩ ta aikari kana twĩ ta mũingĩ nĩ ndĩrathũmĩrĩra na ngerwo o nĩ maheanĩte marũa ma gĩko gĩkĩ gũkorwo gĩgĩitwo gũkũ ĩndĩ rũhonge rwa Neema gũkũ Muranga o hamwe na DCC wa sub-county ya Ithanga Kakuzi maugĩte ũhoro ũyũ nĩ warĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri na thĩna mũnene ũrĩa wĩ gũkũ o ta mĩena ĩngĩ ngũrani ya bũrũri nĩ mworaho wa maĩ kuona gĩko kĩu ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ ngĩribotera Inooro TV kuma kware-inĩ ya Kĩhiu Mwĩrĩ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Muranga njĩtagwo Joseph.